Waki wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa ũhete taũni iria ciothe hĩtũkĩire riri mwerũ, ĩmwe ya ciarĩ taũni ya Kambiti. Onjoria gũkũ na arĩa makenereire tabarĩra ĩno maratwĩra thĩna mũnene ũrĩa ũmagũmagĩra nĩ wagi wa maĩ. He tũmaĩ tũkaga gũkũ thoko-inĩ harĩa tũnini, na rĩrĩa mora tũgũraga mĩtũngi 300. Auga ndobori ĩrĩa menjeirwo ndĩkoragwo na maĩ hĩndĩ ciothe na magũraga goro. Within town kwĩna kiosk ĩrĩa endagia maĩ na nĩtehingũragwo once kwa wiki, ũguo nĩ kuonania aikari a Kambiti arĩa matahota gũkorwo maingĩrĩtie maĩ mburoti-inĩ ciao, kwĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ. To taũni ĩno tu kwĩna thĩna wa maĩ, ĩndĩ nĩ nginya matũũra marĩa marigicĩirie. Kũgĩra maĩ nĩ handũ haraihu, nona ta rĩu mũkũrũ ta ũyũ kũgĩra maĩ handũ haraihu ũguo, nona ningĩ no ticio, arabu mũirĩtu mũnini no ũragĩra maĩ o hĩndĩ. Na thutha wa kũingĩra mamwe ma matũũra maya, tũrakora aikari marĩte raini gathima-inĩ gaka koĩkaine ta mwĩtabio. Ta rĩu karũĩ karĩa tũtahaga rĩ, rĩu nĩ mahũu, githĩ ndũraigua rĩu mũndũ arokaga tene tene thaa 11:30 gakorwo wĩho. Ũguo gĩthima gĩkĩ andũ mararaga ho o mũthenya o mũthenya nĩgetha moe maĩ, namo maĩ maya mararĩra o tũnini o tũnini, koguo ti maĩ tũhotaga gũteithĩka namo. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari nene gũtigĩrĩra Kambiti nĩ kwagĩa maĩ matheru na maiganu ma kũnyua na ma kũrĩma. Na ũguo no tũrie gavana Kang'ata ta mũikari wa Kambiti na mũrũgamĩrĩri wa taũni ecirie mũno mũno ũhoro wa andũ a gũkũ Kambiti ũhoro wĩgiĩ maĩ. Tũheo maĩ ma kũrĩma ona maĩ ma kũnyua nĩgetha tũhote kũhanda gatũngũrũ, kũhanda tũboga, rĩu ningĩ ona kũhanda onokorwo no mbembe, onokorwo nĩ mbembe kamũtaro kamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambiti, Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.